Tunaenda pale Thika. Akĩnengera atungati a arwaru 77 marũa mao ma wĩra, ngavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ arutĩte watho mwerũ ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo nĩ aruti wĩra othe rũhonge-inĩ rwa ũrigitani nĩguo gũtigĩrĩra ũtungata wa ũrigitani nĩ wakinyanĩra mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu. Every person serving in any of our facilities, be it a nurse, be it whoever it is, even our doctors, from the 1st of February, let us ensure that all our people there will have on their clothing an identification badge. Aruti wĩra aya mandĩkĩtwo wĩra kũihũria mathenya marĩa mararĩ ho kumana na amwe ao gũtiga wĩra kumana na itũmi itiganĩte. The next level, we are going to look at all the other identified gaps. If it is the pharmacists, the other clinical staff members, and then now the experts themselves. And we identify that we need this and that, and we are going to fill all of them. And once you are all settled, we will come back again and check and see whether we have satisfied at least the minimum of that standard. If we still have gaps, we shall address them and ensure that we don't overwork you and we do not overstretch you. Kũringana na CEC wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu Elias Maina, augĩte ona thengia wa mathibitarĩ maingĩ merũ gwakwo mangĩ kũheo ũthiũ mwerũ, mathibitarĩ mothe nĩ magathĩkĩtwo mĩtambo ya kũnyabara mũrutĩre wa wĩra wa aruti wĩra mathibitarĩ-inĩ na mũgaĩre wa ndawa kũrĩ arwaru, ona ũrĩa irĩgayagwo kuma makũmbĩ-inĩ ma ndawa kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũkinyanĩria ũtungata wa ũrigitani. System ĩno nĩ ĩrĩtũteithagia kũmenya rĩrĩa andũ maingĩra wĩra na rĩrĩa maumĩra wĩra, na makĩria ya ũguo, system ĩno no ĩrĩtũteithagia kũmenya ndawa igĩthira, tondũ tũkũmenyithania na pharmacy na kĩrĩa na store ĩrĩa nene mũno twakĩte kũrĩa Ruiru. Thibitarĩ ciothe citũ cia Kiambu, system ĩyo nĩ ĩrĩhotaga kũmenya ndawa igĩthira ona itanathira kũinĩkĩrĩra. Hakĩrĩ ũguo, mũingĩ ũkiuhwo gũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa kũrũgamĩrĩrwo marĩhi ma ũrigitani wa Taifa Care nĩguo makagunĩka mathiĩ gwetha ũtungata ũyũ mathibitarĩ-inĩ ma Kiambu. Andũ a Kiambu arĩa mũndũ atangĩhota kwĩrĩhĩra mbeca icio, Wamatangi Care nayo ĩkamarĩhĩra nĩgetha makorwo me mũbango-inĩ ũcio. Koguo nĩ tũkũria andũ meyandĩkithie nginya Wamatangi Care na meyandĩkithie gwa SHA, nĩgetha o family, o family, o mũciĩ, o mũciĩ, at least ũgakorwo nĩ covered. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa See through your Kariuki. Heart what you need in this.